Thikiriria ria mareyumiritie na njira nene matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a nĩ maragire na kanya ga gũcanjamũrwo na njira ya mwanya nĩ amemerekia Kameme FM hamwe na aini matiganĩte arĩa maranyitanĩire na SACCO ya United ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 25 kuma yambĩrĩria ũtungata wayo. Is now official. Rĩrarĩ ihinda rĩega aikari magĩcemania ũthiũ kwa ũthiũ na amemerekia arĩa mendete kuma Kameme FM mwago ũrĩa ũramatĩte o kũmata cia kĩgoco ikĩringithio nĩ aini ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kwenda Kameme mĩaka na mĩaka. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũcanjamũka na ithuĩ kuma thaa 4 nginya thaa 7 tabarĩra ciothe cia Kameme tũkamũcokeria ngatho na support Media Max, K24, Kameme TV, The People Daily, Milele FM nĩ ngatho. Rĩu ũguo tũkoragwo mĩtambo-inĩ rĩ, he mũndũ rokire gũkũ mĩtambo-inĩ na etagwo Barack Obama. Arũgamĩrĩri a SACCO ya United nĩ marahinyĩrĩria aikari mathiĩ na mbere kũigithia na SACCO ĩyo makĩranĩra ũtungata mũgacĩru rĩrĩ mathiĩte na mbere na kwaramia ũtungata wao mĩena itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na Kameme tũnyitanĩire nao ta andũ a United. Tũramũcokeria ngatho tondũ mwaka wa 1993 nĩrĩo twambĩrĩirie United gũkũ Ngere tũgĩthiĩ nginya kũrĩa Kĩru. Na ũmũthĩ twauga tũcoke tũrakũngũĩra mĩaka 25 na tũrahingirie branch itũ ya 25 kũrĩa Gĩthumo. Ũngĩthiĩ Gĩthii-inĩ ũgũtũkora, ũngĩthiĩ Eldoret nĩ ũgũtũkora. Makiri ma aikari a Murang'a makĩyumĩria na njĩra nene kũnyita ũgeni ceceni ya Kameme FM na SACCO ya United.